Hi, ino ni channel ya metha ya Kagoni, na nie Monica Kagoni. Mutumia arigukinya tumiaka tuiganona, society ni abagiriria kumurorera tha, ikamuria ukahikari, ukagia cianari. Thini wa channel ya metha ya Kagoni, ndenda gukurehera a brand new show, tukirongoreria mutumia utahikite ona nake arĩa makinyĩtie mĩaka hihi ya kũhikania na matihikanĩtie kĩũria kĩhũthũ tũrĩmoragia why are you single ndagĩte kũhika by choice na harĩ mathabu mekagwo nĩ irĩtu makauga niĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ngwenda oka na ndikarĩre nĩ mathabu ta macio please forgive me macio niĩ ndiĩkaga na ndũkanandaranĩrie mathabu-inĩ ma andũ ta acio niĩ ndikoragwo atĩ cinjĩ mũroto wakwa nĩ kũgĩa mwana ndĩmũrere ndĩ wika nĩona meni ta arĩa a maheni at the same time my elder sister nyahikite na ne frustrated ko muno no na rei kona maundu macio maingi ukona at zoo men are frustrated people that way akituka akiuma akidivorce akiri after some time akiri mari dewa ri mari even that the second husband di marriage did not succeed all that much nye die sire di ona muthe die sire geta kuri mundu ngenyenda no juge bado dere yo single because dike to do aria tugefuatie okay kaniana dikere dira gikiona na dai kiwa gikire perfect did you ever date again after that no you never dated not at all I did it I said enough is enough. Digie daona kuigwa kuhika. At all. At all. Aona mudu agiuka na ndege chopa. Ni digihika. If you're not here to understand me, my friend, kinya manene ugithiaga. I'm not the only. You understand? Utire head ya ku replace wera wako. Yeah. You cannot by the way to do agora hano guo and you didn't even contribute a cent uthomithia. I chose this career ashiria kwa magi struggle magi thomithia ngiona degree ya kwa who are you to come and tell me sijui ati KU no wera waku. Na acio ndio muendaga up in marriage agakwiraga riwo na no utige wera uyu waku. No nguhonie weikara mucie. Nigere wa konta muthuri to cio ri ona korone anyendete mune no twatanganaga riu ingiki coka ndiigirire gutangwo ni muthuri ungiri ni wake ni ogukwanaiye ndi gukwanaiye ndiuga ndingienda mundu ni anjathage ndikwenda gwathwo ni mundu ungi ni o muthenya wa gatatu kana muthenya wa Wednesday kwambiriria thaa igiri cia utuku thiini wa channel ya metha ya Kagoni na nigetha ukenere mwago uyu uthie YouTube usearch metha ya Kagoni usubscribe uhit the notification bell nigetha ukamenyithagia hingo ciothe twekira tabarira njeru ndugetikire kuhitukwa ni mwago uyu tukiuria kiuria kia why are you single